Thairia wagereire iyo ikorwo njega tondu riria uguthecwo weciria ringi uhoro wa gubanga uciari thutha mieri 3 koguo iyo ukorwo mwiri-ini waku na ndugukorwo ugibatara ati muthenya ukaririkana kurora ni wathecwo ni uguo ni ugwetera thutha mieri 3 kaundu kangi ni ati ni kuhea convenience ya kahinda karaihu kira tembe tondu wina ta mieri 3 hihi mieri 3 igiathira no ukorwo wiciritie riu no nyende kugia mwana ungi koguo ni kuhea confidence side effects iria cingumana na iyo ni the hormone needs the progestin no itume mundu ringi na ukorwo mweri waku ndwabuatire uria ukaga hene ngikorwo ni benefit na at the same time ni disadvantage ni wega na bado no ikorwo ya alarming he mundu uria uratumira njira iyo no age kuona mweri wage guka ugakorwo gega sporting ihinda-ini riu ria mieri 3 ihinda-ini ria mieri 3 no age kuona mweri undu umwe tondu miri ni tofauti na hormones acting different andu-ini no ukorwo mweri waku ni uroka utari regular ukaga hihi no ugathie kahinda karaihu ukira hau gabere kana ugakorwo mweri-ini gatagati-ini wa mweri ukona spotting maita meri kana makiria either light spotting kana bleeding igathie kura gugathie kahinda karaihu hanini undu ungi no itume ukorwo na a bit of nausea ukaigua ka urenda gutahika no mostly side effects ici cioka thiini wa rita ria mbere gutumira cindano iyo na kahinda-ini kau ka mweri wa mbere ugitumira no wamenyera mwiri ugathie na mbere na kumenyera kiadjustagi level ya hormone iyo i mwiri-ini tondu korwo riu ni mwiri irageria ku adapt tondu ni hormone already na hormone iyo mwiri-ini riu ni kuongererwo yongererwo koguo mwiri urathie ukiadaptagi kindu kingi ni utuma mundu no ongerere kiro koguo na hindi tugithima pressure tuthima kiro yaku tha meri 3 gioka cindano ingi tugathima kiro tuone kana hihi ni gukorwo yambatite kana ikorokite koguo nigetha gukorwo ni rongera kiro ni affect na appetite ya mundu ugakorwo ni uraigua kuria muno na angi makauga ndari na appetite iyo to ni affect appetite etha ikaba tuma yambatire ugakorwo kiigua kuhuta makiria undu ungi ni tumaga libido igathie na thi kana mundu akaga kuigua kuonana kimwiri na mwendwa wake ndaigua kiguciririo ni mwendwa wake hindi na kaundu takau muno he andu aria marajia family kana newlyweds gakorwo gakirehe thina hanini koguo ni tu cancelagi mundu kindu ta kiu no kihanike mukamera kabere nigetha kungigicenjia na riu kuri undu hangiko gwakinya riu ati mundu ni araremwo gukorwo na mawigwi make igikorwo ni strained hair relationship kindu twikane tugacenjia njira ya gubanga uciari haya ndagitari njira atiriri ndanaigua andu makiuga ati ni ndirathecirwo cindano na ndirohanda niki kingituma ati ndirokite kubanga uciari na ngahuthira cindano kana njira ingi na ugakinya handu ati ihinda riu ria mieri iyo 3 ri ndirabanga ri ngekora ni njohire nda cindano no effectivity yake ri kana nigetha njie kuruta wira no ikahinda haria ungikorwo wisho ati ndathecwo muthi koguo kuma rucio ndi safe kana kuma hwaini ucio ni ungikorwo wi mweri-ini waku ungithecwo riria urona mweri uthecwo wi gatagati-ini wa mweri ndukugwata mieri 3 immediately warikia mweri uguo guthie na mbere ndugukorwo ukigwata no ungithecwo wi gatagati-ini no warikirie kura wi gatagati-ini itha ovulation period tondu ikorwo i cycle wi gatagati-ini mweri no warikire ungithecwo au gatagati-ini uthia yakorwo na kahinda nigetha ndawa igikorwo yaruta wira biu minimum kana kahinda karia gakuhi biu ni thiko 3 itanjitie kuruta wira kahinda karia biu itanjitie kuruta ingioya ni thiko ta 10 kuringana na haria mweri waku uraki cycle ya mweri irari koguo gikorwo you already fertile yo ikuya kahinda karaihu ukorwo effective ukira ukorwo ni hindi urakoretwo arikia okay tutana the break reke tuhutirie mwiroreri ati riu turoka haha ha burugutu ndagitari nacio ri watwira ni mithemba iri uga ni kuri iri ikoragwo na progestin again na estrogen na progestin ni ire ku icio tatutariria mithemba iyo iri ya progestin only pill yo ikoragwo na only progestin hormone nayo mostly to mehea mundu urongithia tondu progestin
hormone ndinyihagia iria ria muciari koguo ya nio to initiate immediately mondo akima thiftari no to muheo kana woka clinic ya mwana mieri 6 kana aya wiki 3 kana clinic ria mondo aheagwo muciari thutha wa wiki 2 ya ne to kwanjithagia tondu no ukorwo we fertile anytime from birth koguo ya ne teithagia tondu kurigiriria iria ya mwana tondu mwana agirwo korwo akionga iyo nayo ifuatithagio siko asi mithemba tofauti iyo ndurugagirira iyo nduruga ko meragia o muthenya na kahinda karia ukomeria tuge uri meragia thaa 2 cia tuku wameria yo mothe thaa 2 cia tuku ri ya rocio ndukana merie more than 3 hours kuma rĩrĩa ũrameririe akongo meragia thaa 2 ndikameria thutha wa thaa 5 in case na ungikora ni urariganirwo kumeria dawa tugetaira ni urariganirwo uririkane kana okorwo meragia thaa 2 cia tuko uririkane thaa 3 cia tuko ni ukiromerie no ni undu akahida kau mathaa matigana ri wagirwo ndugacemania na mundu mete kwirigiriria tuga na njira mibira thiko 2 kana 3 nigetha hormones ikorwo cia cokaria ciagiriire tondu gukorwo ni tawanjia njitikira ngorengio hanini ndagitari nigetha twambe twikiri oro hanini no twacoka tuguthie na mbere na ndereti ino mwiroreri ndirehoka ati no urathie na mbere na kurumirira ndereti ino ikinya gwa ikinya twariririe horo wa cindano na riu turaria uhoro wa mburugutu na tugicoka thutha wa gwikirio ro hanini ni tukwaririe horo wa njira iria ndaya cihuthikaga cia kubanga uciari kwa ihinda ria matuko maingi kana miaka koguo ndugathi haraya ni turacokereria no kiririkana gutuma ciuria ciaku kuhitukira SMS namba itu niyo 228888. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Rigira matumbe bakuri-ini umahure wega ucoke utukanie na cream. Ringura thiage thiini wa pan ucoke witirire mutukanio waku wa matumbe. Thie na mbere na kuruga ukirioyaga na iguru na kurikuja. Season na cumbi na firifiri. Ihura ririri hiu na mugate muhake butter. Blue Band tastes like mama's love. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Fafa wanyua gutigire ni tondu waku we ujaririe uru uria wothe ukwenda ndukarie mauru ma mami kana ma baba mirimu ino ni mirimu irathie na mbere githuthuragio koguo documentation kana statistics ithiaga igicenjagia by and by munene thikirie ndiyo ndunjikitie munene terera hanini munene. To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ahora bisha wakite muciĩ waku handu hahoreru wega handu rokerio ni karuhuo kuma iria-ini ureciria giki ni kiroto uyu ni undu ungihinga kugerera kambuni ya Golden Dreamland and Properties thini wa project yao niyo Malindi Precious Gardens. Broti ici ni cia 50 by 100 na cirie ndagika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwina thitima na no urime amu kwina mai na no wake holiday home. Kwina mathukuru na neighbors no emetereire. Wagura cash ni ciringi 1,000 nayo installment ni ciringi 120 hari urariha deposit ya shilingi 35,000 na hau ukegwetera mweke wa guthi na ndege kuna broti balance ukarekina meri 3 na marihi maya ni hamwe na title deed. Shera wa Fishiru Town BD House Krofaya gatatokana hure thimu 0718004455. Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort.
kiria giaturehe ni mwanake gwitwo Prithvi. Prithvi Malhotra. Reke ngorie we niwe muikania. We niwe twagira. Ruta guico no ukena ihenya. Ilara, part of every familia. Vile tunaipenda. Chai tita nyanya kana mboga iria mundu arimaga haha gatwara haha Karatina. Ona no bahati niye gukinya hau nginyete. Kure kundu koma gutahutagio. Ithuĩ nĩ tũrona tũhinyĩtwo arĩmi anini tondũ rĩrĩ monopoly rĩ nĩ regaregereirwo. Nitwacokereria na gicunjĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya ũmũthĩ ya Ūria Ndagītarī na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa njĩra itiganĩte cia kũbanga ũciari. Hau kabere tũtanaikĩrĩria nĩ ngũkwĩrĩte atĩ twarĩrĩria ũhoro wa njĩra iria cihũthĩkaga gwa kahinda gakuhĩ nĩcio cindano na twaria ũhoro wa mbũrũgũtũ no tigũkoretwo twarĩkia biũ ũhoro wa mbũrũgũtũ ndagĩtarĩ nĩgetha tũke harĩ ici cia ihinda iraya nĩcio kũnjĩrĩte nĩ indo ta koiro na implants ici ciĩkĩragwo haha. Nĩtũthiĩ haha harĩ njĩra icio gũtwĩraga rĩu tiga ndawa ĩno mbũrũgũtũ ici imeragio nĩ atumia rĩrĩa marongithia rĩ nĩ rĩu nĩ ũgũtwetagĩra mũthemba ũyũ ũngĩ ũrĩa no nginya mũndũ amerie o mũthenya o mũthenya. Rĩu ndawa ĩno ya combined ĩyo ĩkoragwo na progestin na estrogen. Ĩyo nĩ ona ĩtũmĩkaga kũgitĩra ũciari kana mũndũ mũtumia kũgwata ihu. Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ nĩ ĩkaga cervix ĩgathiken koguo sperm ndĩkorwo ĩgĩũka into contact na the ovum ya produce the same na the other hormonal medication kana contraceptives. Ĩno ya estrogen ĩrĩa ĩna estrogen na progesterone ya nayo ũrĩa ĩkoragwo ĩbangĩtwo ũmeragia cycle ya mweri ya thikũ 28 ũmeragia the 21 days the last week kana thikũ icio mũgwanja cia mũico nĩ akorwo na ingĩ cia neta folic acid icio kana ferrous icio cigĩteithagia kuongerera thakame. Koguo ĩyo nĩ ĩkũheaga kanya ga kũhurũka wiki ĩmwe ũtathiĩte na mbere na ndawa icio ingĩ rĩu. Koguo oka clinic tũngĩkũhe cycle ya mweri ũmwe ũthiĩ nacio thutha thikũ 28 ũkorwo ũgĩcoka atĩ wĩna ĩyo ĩngĩ woe ĩyo ĩngĩ rĩu tũgathiĩ bado pressure kana nĩ ĩra-affectwo kana ĩrĩ o sawa. O ũndũ ũmwe ndawa ĩyo nĩ ĩtũmĩkaga gũteithia andũ arĩa mweri ũthiaga kahinda karaya gũkĩra makĩria gũkĩra normal nĩ tũmaheaga ndawa icio na cigateithia mweri ũgakorwo wĩ normal gwathiĩ cycle ya 28 days. Koguo ũcio nĩ ũmwe wa ũguni wa kũhũthĩra mbũrũgũtũ cia kũmeria. Ũkorwo nĩ uraga ihinda inene watwĩra no ũcihũthĩre na kahinda gaku gakorwo gagĩũka matukũ marĩa magĩrĩire. Harĩ na ũguni ũngĩ wa ndawa ĩyo? Nĩ ĩteithagia kĩndũ ta acne kana pimples ya mũndũ akaga nĩ ũndũ wa high hormone levels iria ciũkaga mũno ũthiũ-inĩ iteithagia cigakorwo cigĩthira. Ta twĩre hihi nĩ maũndũ marĩkũ kana tũtikwenda kũmeta maũru reke tũciĩte o side effects kana maũndũ marĩa mangĩtũma ndawa ĩyo yage gwĩtĩkĩrana na mwĩrĩ kana mbũrũgũtũ ici nĩ ta marĩkũ mũndũ angĩona wona ambĩrĩria kũmeria mbũrũgũtũ ici? Nĩ ĩtũmaga mũndũ ũgakorwo a bit nauseated ũgakorwo ũkĩigua ũrenda gũtahĩka no ĩtũme ũgakorwo ũkĩigua nĩ tũraturwo nĩ mũtwe akahinda karĩa ndũturagwo nĩ mũtwe no ũgakorwo ũkĩigua. Ũngĩanjia kuona side effects ta icio twĩraga mũndũ agacoka clinic nĩgetha tũkona kana ĩraumana na ndawa icio kana nĩ kaũndũ kangĩ tũngĩkorwo tũgĩgũteithia. Tũngĩona nĩ ndawa icio tũgagũcenjeria njĩra ya kũbanga ũciari. Koiro nayo rĩ ĩkĩragwo rĩ? Koiro ĩkoragwo na mĩthemba ĩrĩ, ĩkoragwo na ĩrĩa hormonal na non-hormonal. Mosi ĩrĩa ĩkoragwo common mũno nĩ the non-hormonal. Ĩyo ĩkĩragwo njĩra-inĩ ya kana nyũngũ-inĩ ya mwana na ĩkĩragwo kahinda karĩa tũ-advise mũndũ oke nĩ ũndũ wa infiltration ĩyo kana njĩra ĩrĩa tũmĩkĩraga rĩ tũ-advise mũndũ oke rĩrĩa mweri-inĩ. Hau hĩndĩ ya kahinda karĩa mweri-inĩ kĩndũ twĩka ta cervix rĩrĩa mũndũ ena kahinda gake ka mweri nĩ gwĩkĩkĩrĩka hĩndĩ ĩyo? Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo cervix ĩkoragwo ĩhingũkĩte tondũ tũgũkorwo tũkĩmĩingĩria nyũngũ-inĩ rĩ entry ya nyũngũ nĩ the cervix koguo hĩndĩ ĩyo ĩkorwo ĩhingũku na ĩkorwo ĩ raithi ona mũndũ ũrĩa ũrekĩra ndagĩkorwo akĩigua ĩ uncomfortable kahinda-inĩ kau.
The coil most andu angi mekiragwo ni ungikorwo mundu ni agite mwana njira-ini iria guthinjwo ni tu advise agi mundu agatumira kahinda kana karaya agubanga uciari tondu nigetha akala the uterus muscles cause yecokanirira koguo thutha wa kwihingura na njira ya guthinja ikorwo ni urikitie kana ni wihingurite na njira ya guthinjwo maita meriri ni tumikiraga hindi yo thutha wa kwihingura utiganu we no hormone neno itari hormone ni uriku ni kindu twitaga mode of action the mode of action eno itari hormonal ituma njira hau njira nyongo-ini ya mwanari akorwo ni ta unfavorable kana eka act ni sperm yoka ri ikoragirwo hau ndigukinyira the ovum kana cell iria mutumia ara produce ndigukorwo yakinyira ona in case igioka into contact the condition ti favorable koguo fertility take place. Yes. Tatwire atiriri ndagitari nima ate koiro ni itumaga mutumia aure muno akaura ihinda iraya gukira riria riagirire na akaura no ritu muingi muno uria guthia ni riri twekira koiro yo nyumba-ini ya mwanari kana nyongo-ini ri riria ugukorwo ukiona mweri ri mwiri to uria umenyerete ri ndumenyerete kindu ta kiu ki hau koguo mieri ya mbere 3 ri kana mweri wa mbere mweri wa keri ugo 3 thutha wa gwikirwo ri mwiri wona iyo ni ta foreign body na ni renda kuruta koguo ugakora mweri waku ni ukorwo wi murito mwiri ukigeria kuruta no ndungi koiro itumaga kiria gigakorwo a bit swollen njira yo ya thiini ya nyongo ikaiba igi create the environment ikorwo unconducive that oguo ni njira imwe uria irutaga wira koguo mweri ni ugukorwo uingihite hanini ukira uria uronaga muno thira thutha wa mieri 3 kahinda kau mweri ugukorwo wi murito hindi yo mieri 3 itira mutumia oke turore kana koiro irio hari yagirire tondu mwiri ni uraekeria kuruta kindu kiu foreign koguo nitwira mundu ugacoka thutha next mweri wona teu twagikira thaa ici wanona mweri next ugoka mweri ucio wathira tukona koiro irio hari yagirire no turoe na njira ya scan kana speculum observation thutha wa hau tugakohe ningi kliniki ingi ya mieri 3 thutha mieri 3 kuma kahinda kau woka twarora hindi iyo tutumire scan kana speculum observation twana urio sawa niguo riu ugacoka ngina kahinda karia ukenda kuruta ithia maximum ya miaka 10 ko thutha wa miaka 10 ndungithi na mbere nayo agikorwo ndunona thina nayo na ni urenda guthii na mbere na njira iyo ya gubanga uciari uka tugekire ingi tukarute uruto shokio tugekire ingi ingitua gukorwo thamite toguo atwira ya hurwo bicari ikorwo hihi ndiri haria yagirire ri niki ikagwo turutage yo tugekire ingi tugacokera the clinic at the same time okay riu nituke hari ino toga na gikuyu njigua andu makiuga ni tumite twikiragwo no reke tuge ni implant tutaririe horo wa implant ndagitari ikoragwo iriria ihinda rigana atia riu the implant ikoragwo na mithemba iri na mithemba itigithukanitio na kahinda karia uguikara nayo akona ya miaka 5 na miaka 3 hau gabere turakoragwo ni area ya miaka 3 igakorwo ni karod kamwe no na thiku ici kwina area ni turod twiri no kahinda ni miaka 3 na riu ya miaka 5 turod tukorwo twiri cirutaga wira undu umwe difference yao no ndauga no kahinda insatagwo the wa ngothi just under the skin ati undu thutha wa insert no uhutie na feel the rods no zigwe haria ciri hau guoko-ini mwena uyu wa thiini nayo irutaga wira ikorwo na progestin ko irutaga wira na kurigiriria the sperm kunyitana na ovum koguo ithia kahinga njira ya entry ya sperm the cervix kathie hena mucus produce ni mutumia wigatuma igakorwo thick na at the same time ikarigiriria the ovum kana itumbĩ rĩa mutumia ku release koguo na sperm igi penetrate ndigukora any ovum koguo hatire conception igukorwo igithie na mbere haya ndagitari ndanaigua watwira ati mundu ahuti uguo ni iguaga tumite tu kana implant cio harire no nguriria mutumia hihi ndanaigua akiuga ati tumite tu ni turaga na mundu akaga gutuigua nima ni turaga na ngikoti kura niki tukoragwo twikite uria uthia hormone ino ri kana implant ya twamikira ri one of the side effects kana kindu kingiukana nayo ni mundu kuongerera kilo koguo tondu under the skin na ni ho fat tissues ikoragwo
ũgĩthiĩ wongereire the layers cia fat icio cigakorwo cikĩingĩha wakorwo atĩ wahutia harĩa wamĩiguaga rĩ ndũramĩigua hĩndĩ ĩyo ti atĩ nĩ ĩkorwo ĩthiĩte handũ hangĩ ĩkorwo hau no nĩ harĩa ĩhumbĩrĩtwo nĩ the tissue fat tissues ikongerereka agakorwo ndwahota kũmĩigua wega koguo nĩ ũngĩkorwo wongereire ũritũ ĩgakorwo nĩ yehitha makĩria harĩa ĩrarĩ nĩ yahithwo ti atĩ nĩ ĩthamĩte ĩgathiĩ mwĩrĩ-inĩ handũ hangĩ ĩrĩ o hau no nĩ harĩa ĩhumbĩrĩrĩte okay nĩ ũndũ wa njĩra ĩno ndagĩtarĩ na njĩra iria ingĩtwarĩrĩria ũhoro wacio rĩ ndanaigua atumia makiuga atĩ rĩrĩa niĩ ndarĩkia kũhũthĩra njĩra ĩna hormones nĩ ndoya ihinda inene mũno gũcaria mwana ũkaigua mũndũ auga atĩ ndĩrekĩrĩte implant ndĩramĩruta hihi tuge ta rĩu tũrĩ mweri wa 5 no acaria mwana mwaka ũyũ wothe na nginya mwaka ũcio ũngĩ hihi ihinda rĩa mũtumia gũkorwo akĩgĩa na mwana wona arĩkia kũruta implant rĩ ndiko rĩ twĩka pregnant kana ũkĩgwatia ihu kĩndũ ta coil nĩ wamĩruta cycle ĩyo yathira harĩa ũrakinyĩtie mweri-inĩ ona mweri waku next cycle yaku nĩ ĩkorwo ĩcokete normal koguo ona mweri waku cycle ĩyo ĩgĩcokerera the next one nĩ ũkorwo ũkĩgwata ihu koguo kũringana na njĩra ĩrĩa mũndũ aratũmĩra na kahinda karĩa anatũmĩra the same na implants yoyaga kuma kahinda ka mĩeri 3 na ikinye nginya mwaka mũgima no nĩ kũringana na mũndũ tondũ no ũkore angĩkorwo no atigithũkania rĩrĩa wagĩrĩirwo gũcoka na kahinda karaihu rĩ wagĩrĩirwo gũcoka na kahinda karaihu rĩ kana rĩrĩa wagĩrĩirwo kũmeria ndawa gatigithũkania rĩ no ũkorwo ũkĩgĩa hau gatagatĩ-inĩ koguo nĩ kũringana na mwĩrĩ wa mũndũ na ũrĩa mũndũ arabuatagĩrĩra njĩra ya gũbanga ũciari ndagĩtarĩ ndĩrenda ũnyitithanie itũmi ici wĩre atumia nĩ maũndũ marĩkũ hihi mangĩona nĩ njũĩ njĩra ici nĩ ngũrani no nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ angĩona rĩrĩa warĩkia gwĩkĩrwo na akorwo nĩ koiro kana hihi wekĩrwo implant kana nĩ cindano wathecwo nĩ maũndũ marĩkũ mũtumia agĩrĩirwo nĩ kuona one nyamũ ĩno nĩ ya ndega biũ maũndũ general marĩa mũndũ agĩrĩirwo kuona na ũcoke thibitarĩ mweri ũngĩikara mũno ũgakorwo nĩ ũraikara makĩria ya thikũ iria cirarĩ ho kana ũgakorwo ũgĩturwo mũno nĩ nyũmba ya ũciari kaũndũ kangĩ nĩ tuge ta mũtwe ũgakorwo ũgĩgũtura mũno ũgakorwo ũkĩigua nausea mũno ũgakorwo ũkĩremwo gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa ũraruta nĩũndũ wa either the headache kana nausea ĩyo kũigua gũtahĩka ũguo mweri ũkaraiha kana gũturwo nĩ mũgongo ta coil nĩ tũmaga mũndũ agaturwo nĩ mũgongo haha thĩ ũngĩanjia kuona tũmaũndũ ta tũu rĩ nĩ wega ũgathiĩ ũgacoka clinic ũrĩa wekĩrĩirwo njĩra ĩyo kana clinic ya hakuhĩ nawe ũkahota gũtarwo kũringana na thĩna ũrĩa wĩnaguo hĩndĩ ĩyo tũtanathiĩ break ndagĩtarĩ nĩ kĩĩ kĩrehaga infections mũno rĩrĩa mũtumia ekĩrĩtwo koiro nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũtumia akorwo arĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ infections mũno koiro ĩyo nyũmba-inĩ ya mwana rĩ it's a foreign body koguo nĩ yakorwo na extra secretions igũthiĩ na mbere mwĩrĩ-inĩ na reduce the iron cells hau njĩra-inĩ rĩ imwe nĩ cithiaga cigakwĩra hau koguo ĩngĩikara the secretions ika increase igakorwo nĩ inhibit some few bacteria cigakorwo cikiongerereka hau cika lead to the UTI okay thengiũ mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa nginyagia hau watũtarĩria ndenda tũtanathiĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ nyamba menyithie mwĩroreri ũhoro wa kandi ya Equimed tondũ Equimed nĩ kandi ĩkoretwo ĩkĩguna andũ aingĩ mũno kuma gũkũ kwa Equity Afya Equimed Health Insurance nĩ kuma Equity Bank na nĩ insurance ĩrũgamagĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ ma inpatient na outpatient thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ o nginyagia nja wa bũrũri nĩ kũrĩhagĩra motungata ma kuona ataaramu matiganĩte mekũranĩire ta ndagĩtarĩ atumia ũguo tũraria ũhoro wa njĩra cia kũbanga ũciari no ũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ no ũtarĩrio ũrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka ningĩ no ũkorwo ũkĩona nginya ndagĩtarĩ a magego gatagatĩ-inĩ ka ataaramu angĩ Equimed nĩ kũrĩhagĩra ithimi cia gũthuthuria mĩrimũ ĩtiganĩte ta mbica cia ultrasound CT scan MRI o ũndũ ũmwe na ithimi cia rabu no ĩrũgamagĩrĩra marĩhi rĩrĩa mũtumia akũheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo o nginyagia na njĩra ĩtĩa ya gũthĩnjwo ĩkarũgamĩrĩra kiriniki cia mũtumia mũritũ na thutha wake kũheo mwana oho Equimed nĩ ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra njanjo cia ciana o nginyagia ĩrĩa twĩtaga baby friendly vaccines o hamwe na kiriniki cia kũrũmĩrĩra ũrĩa mwana arathiĩ na mbere na gũkũra ithimi cia kũrora ũgima wa mwĩrĩ o mwaka onacio kandi ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra hihi nĩ wega ũrĩkũ ũrĩ ho rĩrĩa wakinya nĩ kuoya kandi ĩno wa mbere
ndurabatara guthuthurio mwiri niguo heo kandi ino. Wa keri uraheo uri no kuru wa miaka gatagati-ini ga 18 o nginyagia 74. Mwana waku uri urithi wa kuru wa miaka 25 onake no ahuthire kandi ari rungu rwaku nigetha arigitwo. No ririkanete insurance nyingi marigitagwo o nginyagia riria makinyia miaka 18. Wakana ni ukuheo cover iria iratwarana na mabata maku, na ningi riria uhatikiriire kimuhuko ni urateithio na njira ya kuheo insurance premium financing kana mbeca cia gukurihira o ukirigitagwo nawe ugathie na mbere na kuriha o kahora. Ni undu wa horo makiria hura na beno 0763 kifugu kana 0763 000. Afitha a insurance a Equity Bank ne magwetereire niguo makuhe horo makiria. Ningi we mwenyewe no wa ikinya ria kungetia Equity Bank ria ri hakuhi nawe nigetha kuu uthie we mathire uge makiria ukonainie na kandi ya Equimed Health Insurance Cover kuma kuri Equity Bank. Tuikiria oro hanini ndugathie haraya, turacokereria na gicunji gia gatatu. Ni urasharia buroti ogia kanyoba cia ukomborithia. Airwave Properties Limited twina buroti cia 40/80 stage ya 160 Mwihoko Ward, Roino constituency. Mugundo uyu niguo thome wa Mwihoko ugereire Kahawa Sukari Road na uhutitie na Mideku enyitithanie Kahawa Sukari Road na Githurai Kimbo Road. Gukinya mugunda-ini no uhuthire Kahawa Sukari Road, Githurai kana Eastern Bypass. Teri ni maram, thitima my sewer line cia muguda-ini. Title deeds ni tayari ukawabishine ito muguda-ini kana Unicity Mall, Kenyatta University, Thika Road. Airwave Properties Limited, muguda ni title. Demogaithia muno aikari aguko gicigo gike gitu gia county ya Kiambu. Ndimwire ni William Kabogo agitau ningakorwo githurano-ini ngihuranira giti kia governor wa Kiambu. Githurano giki kiroka muno tucokie thibitari haria ciari tuciekire dawa na equipment ciothe iria ciagirwo ko ci thibitari. Wake ni kurehe biashara fund iria ikuheo aikari othe a Kiambu. Kwa mfano mama boga aheo ciringi 30,000 aikare nacio mieri 3 agacokia ciringi 31,000. Tukini na miaka 5 andu aige aria matari wira wa kuruta ni magakorwo monete wira wa kuruta. Tweherie giko na mahuti maria mothe mayurite kaunti yothe ya Kiambu niguo andu maikare na utheru na maikare kundu kwagiriire. No nikio turoiga Kaba Kabogo. Ithue Soil Merchants edia mega to amigunda ni turamwetera broti face jeru kuria gwa kongonya hururu hakuhe na bypass nene rire kirora miakuma nyahururu guthie na nyuki. Broti ni cia 8 acre na ciena ready title kundu guthaka muno kwena mai na thitima ungiaka mucii waku kana wigithie ni undu wa rucio rwega. Ni tugakorwo na open day Jumamothi ya tariki nya mweri wa 6 mwaka uyu nigetha tugagutwara ukeyonere broti ici. Thogora naguo turengete fiu tukendia kuma ciringi 99. Uhoro makiria tuhurire thimu kuhitukira 0701 038 259 kana utume kiugo plot kuri 21595. Mamwe mamaria tukuharirie inoro hwaini. IBC kurega kuhetukia mwangi wa iria Kagame na Wajakoya kuhuranira giturwa gia president. Mimi lazima niwe kwa hiyo ballot. Wapende wasipende. Lazima niwe kwa hiyo ballot wapende wasipende. Hiyo ndio sauti ya Wakenya. Yes. Na Kenya kama sitakuweko haitafanyika. Nimerudia. Igishaja mathutha wa mwangi wa iria kwaga kuhetukio ni IBC kuruga magiti ya president. President wa Sierra Leone ni abiririe ishira ria thikũ 5 bũrũri-inĩ. People in ICU have been denied their medicine and counterfeit medicine given to them in this premier hospital in the Republic of Kenya. Na kajo ya magavana gushakaya kuiyo kwa dawa cia kurigita kansa thibitari-inĩ munene wa Kenyatta.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Iria turi nawe ciku tuikaranetie metha imwe we mwana uria ngena ni uyu ukinjariria ngakira ngwirorire tu na maitho ni maingi ndirikanaga maingi ona ndurie ngoro tutanakinya kwendana na neke wonaga rimwe njukaga na ngoma ciakwa wanduta igoti ngakira wandehera irio ngaikia nja mbica ciaku ngainamania nganje gugweta mukugo nikine mwere agatagwo tushukuru noti baby. Yes, jetagwo Salimian kana Kanyudo. Ugienda kwigwatira rwimbo rwa shukuru tasikiza tuni yaku hura na beno *811*278# *811*278# wigwatire rwimbo rwa shukuru tasikiza tuni yaku muciĩ wa Inoro ni muciĩ wa aini othe. Santeni. देखया मैं चांद देखया नूरा वाले सितारे देखया Gũkũ tũngĩteithio nĩ kĩndũ gĩtagwo value addition. Value add chai ũyũ nĩgetha andũ arĩa anini matuĩke attracted. Ndio ũgwĩcirĩtie gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ũrĩa wĩkĩte na ũgetua mwega harĩa preview. Niĩ nĩ ngwĩra andũ othe ũhoro wa ma. Mwiroreri tũrĩ thĩinĩ wa Equity Afya Medical Center ya Kiambu kuria ndagĩtarĩ Edwin Muiruri agũtuonia mĩthemba ĩtiganĩte ya indo iria cihũthĩkaga kũbanga ũciari harĩ atumia. Nĩ ndĩrona metha yaku nĩ ibange wega ĩrĩ na indo itiganĩte. Rĩu ndĩrenda tũtarĩrie mwiroreri kĩmwe gwa kĩmwe tondũ nĩ akũiguĩte wacigweta-rĩ rĩũke rĩu acione na maitho na ũmũtarĩrie ũrĩa ihũthĩkaga. Nĩguo tũkwanjia rĩu na tembe. Aone nĩcio tũkwanjia nacio. Cikoragwo ci mĩthemba ĩrĩ. Na mĩthemba ĩyo ĩringanaga kũringana na hormone molecule ĩrĩa ĩ ndawa-inĩ ĩyo nyitĩte rĩ ĩkoragwo na hormone ĩmwe progesterone only. Ĩno nayo nyitĩte rĩ ĩkoragwo na progesterone na estrogen. Koguo ndawa cierĩ tũheaga andũ tofauti tondũ ti ũndũ ũmwe. Teno ũnyitĩte rĩ ya progesterone mũno tũmĩheaga mũndũ arĩkia kwĩhingũra ũguo. Ena kana rĩ nĩguo tũkũmũheo tondũ ndĩrigagĩrĩria iria kuma ndĩnyihagia iria koguo mwana nĩ njega kũhũthĩka na mũtumia ũrongithia. Mũtumia ũrongithia kuma mwana aciarwo nginya kinyie mĩeri 6 thaa icio no menya korwo agĩrĩirwo gũkorwo akĩonga tu koguo tũtingĩenda kũnyihia iria koguo tũmũheaga ĩyo. Ĩno nayo ameragia ndawa ĩmwe o mũthenya na ũngĩrora kapagiti-inĩ rĩ nĩ korwo weretheirwo harĩa ũkwanjia. Koguo harĩa ekwanjia mũthenya wa mbere rĩ anjie ũguo rĩ athiĩ abuatĩrĩire athiĩ o mũthenya akanyua kamwe nĩgetha nĩ korwo yandĩkĩtwo nginya thikũ nĩgetha mũndũ ndakariganĩrwo nĩgetha onokorwo nĩ ũkũriganĩrwo kana nĩ ũramenetie rĩ ũthiĩ ũkarora. Ta twĩre imeragio thaa cigana ndagĩtarĩ mbũrũgũtũ ici? Ndawa ũmeragia o rĩmwe koguo ũngĩmeria rũcinĩ rĩ thaa 2 rĩ ũrĩmeragia o thaa 2 rũcinĩ. Ena arĩa mendaga kũmeria hwainĩ ũngĩmeria hwainĩ rĩ tuge wameria thaa 3 ũrĩmeragia mũthenya thaa 3 hwainĩ. Kuma hau ũngĩriganĩrwo kũmeria ũkore nĩ ũriganĩirwo thaa iria ũkũririkana ũmerie thaa icio. Na okorwo ndũnameria ira rĩ ũmũthĩ ndũkameria 2. Nĩkĩ ĩno ĩrĩ na mbũrũgũtũ nyingĩ gũkĩra ĩno? Ĩno ĩroneka ta ĩrĩ na ndacitara ngona ta irĩ 35. Cikoragwo cibangĩtwo na ta wiki koguo ici ũmeragia wiki 5. Thutha wa wiki icio 5 ũgacoka thibitarĩ nĩgetha ũheo ingĩ. Wacoka rĩ nĩtũgũcokerera gũthima pressure tuone kana nĩ ĩrambata kana ĩrĩ o sawa tondũ wa mbere ndũngĩheo ndawa ĩyo okorwo pressure yaku ĩrarĩ igũrũ.
koguo ntuguka ningĩ tũthime pressure tuone kana nĩ ĩra affect nĩ ndawa ĩyo okorwo nĩ ĩra affect tũgacenjia njĩra ya gũbanga ũciari. Thank you ndagĩtarĩ. Reke tũthiĩ harĩ ĩno nĩgetha ũkorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri ĩno kugĩte ĩrĩ na kĩ? Progesterone only. Aha, ĩno nayo na tũtarĩrie ici ciĩna rangi ũtahanaine na ũyũ ũngĩ rĩ nĩ cia kĩ? Ĩno rĩ ĩno ĩhana kaĩ njerũ gũkĩra ĩno ĩngĩ rĩ ĩno nĩyo rĩu ndawa ya gũbanga ũciari ĩna progesterone na estrogen ĩkoragwo 21 koguo nĩ o mũthenya athiĩ wiki 3 nacio ici ingĩ rĩ ici ciana gũtunĩha rĩ ici nĩ ferrous tablets citeithagia kuongerera thakame mwĩrĩ-inĩ koguo wanjia haha rĩ ũrĩmeragia kamwe o mũthenya ũtekũrũgĩrĩra ningĩ wariganĩrwo thaa iria ũkũririkana ũmerie no ndũkamerie igĩrĩ tondũ ira ndũnameria ũkameria kamwe rĩu warĩkia ici rĩ wiki ĩyo ĩmwe rĩ no ũmerie ici wiki ĩmwe nĩrĩo mũtumia akoragwo rĩu na kahinda gake ka mweri thutha wa kũrĩkia ici kana to nginya cikorwo ciragwo hamwe tondũ kũringana na rĩrĩa ũranjirie ndawa ĩyo rĩu kahinda kau ũrameria ici rĩ ndũngĩgwata koguo ĩno nĩ ta break nĩgetha ũkĩrĩkia ici rĩ ũgakorwo wĩrĩte cycle ĩngĩ ũgathiĩ nacio na mbere ũgakorwo ĩkũhete mweri mũgima koguo gaka rĩ ũgũtũmagĩra mweri mũgima. Ta twĩre atĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũngĩenda gũkorwo akĩhũthĩra ndawa ĩno rĩa mbere na ningĩ kũrĩ mũndũ ũheagwo motaro no inũka mũciĩ akariganĩrwo ũrĩa erirwo ta twĩre harĩ ũgwati kwambĩrĩria na ici kana mũndũ strictly agĩrĩirwo kwambĩrĩria na ici cia haha rũgongo cia cream? Ũngĩanjia na ici rĩ ndũgũkorwo ũgĩbanga ũciari ona koguo ici nĩcio cikoragwo cia gũbanga ũciari ici ciana kaĩ njerũ hanini gũkĩra ici ingĩ ici nĩcio cia gũbanga ũciari koguo ici nĩcio cingĩrigĩrĩria mũndũ kũgwata no ũngĩanjia na ici no thakame ĩrongerera mwĩrĩ-inĩ koguo hatirĩ ũciari ũrarigĩrĩria. Nĩ tũthiĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩna ma nĩ mona ũrĩa iterie na ũrĩa ciagĩrĩire nĩ kũnyuo rĩu tũthiĩ harĩ mũthemba ũngĩ. Mũthemba ũngĩ tũkwarĩrĩria mũthĩ nĩ yakorwo na ndawa ya gũtheca ĩrigagĩrĩria kũgwata ũciari mĩeri 3 ĩkũrigagĩrĩria kuma kũgwata ihu mĩeri 3 kuma mũthenya ũrĩa wathecwo. Kuma mũthenya ũrĩa wathecwo effectivity yake rĩ ĩkwanjia kũruta wathecwo rĩ ĩkwanjia kũruta wĩra thutha wa 24 hours to 72 hours nĩguo ĩkorwo active koguo nĩ twĩraga mũndũ ũrĩa wokaga kũheo ndawa ĩyo rĩ ndakambe gũcemania na mũndũrũme atekwĩrigĩrĩria within the next 24 hours mathaa 24 kana 72 tondũ no agwatio hĩndĩ ĩyo ĩthacagwo na cindano ĩno tũkũmĩta solo shots kiwango kĩa ndawa ĩno rĩ ĩkoragwo 1 ml koguo the solo shots yũkaga ĩka-fill all the way cindano ĩno rĩ yagĩrĩirwo ĩkaihũra ndawa ĩno because it's just 1 ml rĩu yothe ĩiganagĩra haha ũgacoka ũgatheca mũndũ guoko-inĩ itha korĩo kana kwa motho kũringana na harĩa kwenda haho haha igũrũ biũ haha nyama-inĩ ĩno ya haha igũrũ na ndagĩtarĩ agĩtheca mĩingĩragia at 90 degrees nĩgetha ĩkaingĩra biũ maco-inĩ yaingĩra ũguo mũndũ karuo gakorwo keho ga cindano no ndĩngĩkũrigĩrĩria kũruta wĩra waku. Nĩ akaingĩ mokaga gwetha motungata ma cindano nĩ airĩtu kana nĩ atumia nĩ akaingĩ maciendete? Airĩtu nĩo mokaga tondũ wahota gũkora mũndũ nĩ hĩndĩ aranjia gũbanga ũciari rĩu mũndũ no oke akĩenda tondũ ndarĩ na other information ya njĩra ingĩ cia gũbanga ũciari rĩu mũndũ nĩ okaga agĩtie hĩndĩ ĩyo ũraria nake rĩ nĩguo ũngĩhota kũmũhe other options. Yes, na andũ aingĩ arĩa mariganagĩrwo kũmeria ndawa rĩ onao nĩ mendaga cindano tondũ cindano ĩgũthecwo no nyoga gacoka thutha mĩeri 3 koguo ndũrĩ na atĩ kũmeragia ndawa kana gũceta alama o mũthenya nĩgetha atĩ ũririkane mathaa marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmeria. Na andũ arĩa makoragwo tuge wĩra wa gũthiĩ mũno koguo ũgakorwo rĩngĩ nĩ ũriganĩirwo ndawa mũciĩ acio nĩo mendaga method ta ya cindano no ĩkorwo kambuni-inĩ ĩna rĩtwa rĩngĩ no molecule ya the hormone in it nĩ ũndũ ũmwe koguo it's constant. Reke tũthiĩ harĩ iyo ĩngĩ rĩu tũkwarĩrĩria njĩra ya gũbanga ũciari ya kahinda karaihu hanini tũkorwo na implants. Implants ikoragwo ci mĩthemba ĩrĩ nĩ hakoragwo na implant ya mĩaka 3 na mĩaka 5 hau gabere rĩ ya mĩaka 3 yakoragwo just one rod ta gaka kamwe mũndũ ekĩraga kamwe no thaa ici rĩ ĩna ya mĩaka 3 ya tũrod twĩrĩ ya mĩaka 5 bado ĩkoragwo 2 rods ĩno ĩkoragwo na hormone
progesterone hormone na tumikiraga under the skin haho ha gothine mostly do either the left most adogema prefer the left no on a right no ikire depending on condition ya mundu togowe na scarring ya tissue kana hindi ogwo ko tuke kwena thina uga switch koguo iniam ndiko na thina Ndagĩtarĩ ithuĩ tũrenda ũtũtarĩrie tu hanini kanyamũ gaka nĩgetha kaingĩre mwĩrĩ-inĩ wakwa na nĩ twĩrĩrĩ nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũgeragio na nĩ ũrĩruo mũndũ ekagĩra agonetio kana hathiaga atĩa ta twĩre ũrĩa hathiaga ũrĩa twĩkaga nĩ rĩrĩ woka rĩ to uthiaga ukamba kametha ta gaka ugakorwo lying on your back au okorwo turekira guoko kwa left rĩ ukorwo uigĩte haha thĩ wa mũtwe nĩgetha tugakorwo tukiona field ĩrĩa tura insert kĩndũ kĩa mbere tukamba tuka sterilize hau tukahura tukagandia nĩgetha ndũgakorwo na ruo tugĩkĩra the implants tugacoka tugatũmĩra kĩndũ twĩtaga troka ĩno rĩ ko ni ta gacindano rĩu haha ũrona nĩ ta hangĩtema mũndũ rĩ hau tũgandirie rĩ nĩho tũingĩragia cindano ĩyo ĩno nĩyo ĩingĩraga haha ĩno nĩyo ĩkũingĩra tugacoka tuka retract gaka tuka introduce the rod rĩu in situ ũguo rĩ rĩu ũgwĩkĩra kĩrĩa kĩrĩ o mwĩrĩ cindano ĩrĩ o mwĩrĩ kana ũkanjia ũkamba ũgekĩra gacindano hau nĩgetha rĩu ũkaingĩria cindano ĩyo ũgacoka ũgatindĩka wathindĩka ũguo rĩ rĩu gatigaragwo ngothi-inĩ ũkaruta cindano rĩu okorwo ũrekĩra ĩno ya mĩaka 5 tondũ nĩ rodi igĩrĩ rĩ ũka-retract cindano ndũkũmĩruta biũ nĩgetha ndũgagĩkorwo nĩ ũratihia mũndũ mũno rĩu ũkũmĩ-retract nginya haha raini-inĩ ĩno ũgacoka ũka-make a V angle ũkĩringithania na ĩno rĩu ĩno ĩgakorwo ĩta haha tondũ ĩingĩrire ũũ wagũcia ũguo ũgathiĩ rĩu a V shape ũgacokera process ĩyo ũgekĩra nĩgetha waruta rĩu V angle rĩ ĩmaanisha ũgĩũka kũciruta rĩ kahinda gakinya thutha wa mĩaka 5 kana 3 rĩ ũgacuka just 1 point nĩgetha ndũgatinde ũkĩhitihia mũndũ maita merĩ tondũ ci hakuhĩ ũgacuka just 1 point ũgaciruta koguo hĩndĩ ya kũruta nĩ harĩ ruo harĩ o kũgandio noho hĩndĩ onaho ũkagandio nĩgetha tondũ tũtemaga hanini nĩgetha tũkĩone karod kau koguo no mwaka wambe ũgandio tũtũmagĩra mosquito forceps tũnini mũno tũkanyita the rod tũkamĩgucia thĩ na no ciaga kũingĩra wega ngoka rũciũ kũrorwo aca rod ũngĩkĩrwo as long as the process you are successful ndĩgĩkinya atĩ ũrĩa andũ maugaga nĩ thamaga kana nĩ ĩceraga aca angĩkorwo nĩ wekĩrirwo harĩa yagĩrĩire hau thĩ wa ngothi ona nĩ ũngĩhutia ũguo nĩ ũmĩiguaga tondũ yagĩrĩirwo gũkorwo thank you ndagĩtarĩ reke tũthiĩ harĩ ĩyo ĩngĩ rĩu nĩyo ya mũthia rĩu ĩno ĩngĩ twĩnayo rĩ nĩ njĩra ĩrĩa twĩnayo gũkũ thibitarĩ-inĩ ĩrĩa gũbangwo ũciari ĩrĩa ĩthiaga kahinda karaihu biũ na ĩthiaga mĩaka 10 na ĩtagwo copper T IUCD non hormonal gũkorwo na hormonal na non hormonal no ithuĩ tũgo thaa ici thibitarĩ-inĩ itũ tũraheana the non hormonal one ĩno non hormonal ĩkoragwo a bit of a procedure insert koguo nĩ twambaga tũkeretha mũndũ kamũira akinyĩte hau rĩ nĩ ũkamba ũkamweretha tondũ instrument tũtũmagĩra rĩmwe nĩ cimakagia andũ mũndũ angĩmĩona koguo no mwaka ũkamba ũgatarĩria mũndũ na ũkamwerethera ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ na hĩndĩ ĩyo mwakinya hau rĩ ũthiĩ ũkĩmwerethagĩra step by step kĩrĩa ũreka tũtũmagĩra some instruments insert the coil rĩu tũkaingĩria kĩndũ instrument twĩtaga speculum nĩ yambaga ĩkahakwo a bit tũmaguta twĩtaga lubricant nĩgetha tũkĩmĩingĩria ndĩgakorwo ĩkĩgia mũtumia mũno kana agakorwo ĩkĩigua uncomfortable tũkamĩingĩria in a slanting position towards your side ũkorwo ũrũgamĩte haha ĩgakorwo ĩgũ-face-ĩte ũũ wamĩingĩria slant ũkamba ũgathiĩ downwards then now you tilt it ĩteithagia nĩgetha ũgakorwo nĩ wakinyĩra the cervix harĩa ĩrĩ opening ya cervix ũgathiĩ ũkĩ-adjustagi nginya cervix ĩgakorwo ĩkomeire haha rĩu hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ ũrĩa akorwo akĩonera cervix harĩa kana kĩĩga kĩu tũga-clip the tip of the cervix nĩgetha ndĩgakorwo ĩkĩ-move tũga-clip na
clip ici hapo the tip just slightly ikoro ya bit slight pain, slightly painful, tuka clip. Once you clip, then tukaigeria the thimaga the depth, uterine sound, itago uterine sound ni iteithagia tugithima depth area tugwikira the coil. Koguo tuka insert the uterine sound ngina ukaigua ni wa kinya mwico na ndugakorwo ugiforce ugukorwo ugithie na mutara very slowly tondu ugiforce no heart ni ugutihia uria urekirwo na tondu tutirenda kumutia tuthia very gently into the cervix opening ngina haria kuigua na kinya mwico ni undu wa all this discomfort nikio tuhea mundu advice okay hindi iria arona mweri kana riria mweri wathira immediately tondu hindi ya cervix ikoragwo ihinguku koguo ndukorwo ukigua ruo kana irritation ukiingirio the uterine sound wakinya mwico ri tuklipagia na sponge forceps ukaclip hau mwico ukona depth iyo riu wa withdraw the uterine sound ugathima ha koiro niko na tari kamita gaguthima uraihu nigetha ukamenya uria ukumikira no gukinyia ngina ha nigetha ningi ndogagithie gutihia mundu kana ndigakorwo ija irege kuruta wira ugoka ugathima uraihu haria igukinya wathima wona ita hau 8 ugoka adjust you adjust the rod here gaka gakinya 8 aho igakinya uguo ngina 8 yakinya 8 riu uka prepare the coil ukame fold the two